ama wazazi wetu ama hizo za aina hiyo ingine si mbaya, but hii pombe ya asubuhi imekataliwa mpaka na maandiko. Thome maandiko mona ikoyo. Maandiko maugaga mwina kirumi nyui murokagira njohi mugatinda mukinywa mukainuka ta muhuritwo mugatuneha maitho twaba kinyaguo rucini ugokira roka yajetie hindi ya maandiko niguo yarumirwo rucini ugokira ukahiana ta mundu no wakunda kanini ukaigua ta wacoka tugo nitutige gute niturore nie father the victim ya njohi gwitu. My brother weho mukuru wa keri wa gatatu akwire ni njohi ikarite ni gathitima kakakakaka ne akurire tondu njohi ngitora nake na irio riu muthende nda guka gutiri hatwa mwisho biu no akiona uria gwathie kana tiguo bado ni undu wake na toyo tondu njohi bado nginya memory ni tea tuyagodo itu naneke gwire ugitigana njohi na njohi cio ngana na yendo no wai chifu siji kama alienda mama kwa huku bwana chifu ako wapi? Sikia vizuri na nitakuja kwa ofisi yako na nitakusaidia sana na nito ukana kingiri tureka wira turahirwo ni DP unakoone karari kaliko hanini tuta make sure pombe zimeisha na request kwangu pombe imeisha kabisa. Dukangengana na machifu na akina wengine wote na hapa sasa ndio tunaomba pombe ishe na rekei ndemo hethirio muthi utire njohi erugago njoru no heno tetio thia na mbere gacohi gwaku gogege koru rurero rwitu ruthire mwe hamwe rurero rwitu ruthire otoria ningi thirikari yokete igituhenia tuciarage twana tuigana twiri nigetha rurero rwitu reke atia riu ni tone muregirie oguo kuigua twiriri ni muronge atwakinya tutatu tunari tani ndina inya hakwe 10 leo maragera njohi koguo tafadhali leaders wothe okira ni ariema njohi raka nigetha nyumba ya mubieke atia ethire na inyu athuri na inyu monokete mutie kugiria athuri maikire kiama-ini gia athuri nigetha meroma kana ti oroma to ti kwega tutegeretio atia na leo rumono kugweta muthuri ucio wari muthamaki na ni athire ni wajirie kurehe wana awathi kliniki ukahurwo cindano ukero ni ukubanga na thigara kigeke atia itikaigire kogo please nyumba ya mubida muthaitha ye ina ciana nyingi na mutigetekirie weri koi nyamu atia ugienderia mundu njohi uinuke na ciringi 50 ona ndu ri hakiri wa njohi pebite woraga mundu igana woraga mundu na taskarite ni ngiri 10 nera nyuo tukondo marekia kuruta ke wera na ndiye muri heri taskarite ana mekumenga akwalia Chaki Daniel diki kuraga nera umogiriko naga ndega thate nawe kwena iya wewe gotari hakiri komenya mundu cio betia kaheo milioni ni mundu agaikara na nyumba kamepite nega gukura. Yes, so I want to say that father and sorry yodo ukiri oguo ni twirore oguo muno na mam tukwire tuko nyuma yako tutakusaidia tukurugama na family anti ne joy ni tuiguithanagia muno ni tukumenya after 3 months we come tugeria gwika 1 2 3 1 2 3 na gutiri goma ni turadiria na father gutiri goma na father he handu ahujitite kuganeha unduire na ukristiano itiumanago tewa kinya hau mutie guhenio muno pastor gitao ne ndangenda kuigua uguo unduire na ukristiano ndikaga atia Jesu okire ndokire kuruta okire kuongerera hi tuthome ibuku ikuru wega na tuthome ibuku rieruwe hatiri uthamaki ukite kana kuma na iguru ithu turacaka my dad ni 54 years na ikoroni ria karaturendia kana ndirekire ndirauga turathire thibitari turaga ni undu wa madagitari kugoma na to mubuka ukuga ngombe egu ngai umwe reke wira andu aya ma ti madagitari muregete kuriha ni contract mararega gusaina nigetha mugomo thire thini wa bururi uyu tuyama kinya gwa ndito madagitari maria mekuo riu ni mareko mainuke mathie pio tuhe andu aria angi mandu mandikwa na contract to reke cicito ciandikagwo na contract ya 9 years wona wale wana contract no utere wira wale wana mweri. So tunasema madaktari wetu waandikwe na contract ili waache kugoma goma ovyo ovyo na watu kukufa kama wakati wa mvua. Sababu kama madaktari walikuwa wamegoma kwa sababu angekufa tulikuwa tumemfikisha Katondo before tutafuta hospitali nyingine alikuwa amefanya nini?
Kwa hivyo madaktari wetu waandikwe na contract, na hii tutaanza kuambia raia ukweli kwamba hawakatalii kulipwa, ni wao wanakataa kusign contract. Na sababu watoto wengi wamekaa nyumbani na hakuna kitu wanafanya hapa, waandikwe sasa, wale wamekaa nyumbani wafanyie watu kazi. Taratibu kioi. Gaiwa muamura dhime na mkema ndumega father ni dale kia newe ya wako ne ya kwa muno na mofa muono ero ni dugire kibau kwe papasi benaki na kira father fai okay dakwira okira orute mpesa ndogimashai na ugo na bana okira oye na pa ya father yo ti amuhothi atirita gone arugamiriri akadu ngera ijini yoka tutikara gogo mureciria ati batha amwirorere na nda ici cia nundu oka ijinia twarira batha 10 oka na ihe cia wanda uciuke hariga ithania ukareka igonia mundu kwa ukoni hizi na pesa chairman Tosha ni moyo mundu ukaona petro cia Tosha ni moyo igua akora JCM gukiro mukare atuma tumbo hara Tosha TV ni chairman rogama othio ne haria pipe ebe turuta thate ukikira Tosha ugitara kinya green spot ya muthuri ucio ugiuka Nairobi Tosha renge hara kihuguro ya muthere ucio na umenya na mubuke ni brother itu tuli atoki shone pesa yesi ada ugo kai kamira bia shikirito yesi ada bada u ukaya. Thank you Mr. Jeff. Yes betoka idadi yoguo ti ate makuria tigai makoro ni makwa tita mafatha makwa no guku uguo ni muthaka muno gwitu ona mambia jiara augire Ngai giki ni gia cura ni kuira na atumia mwe smart wa mama hoi ai nyu mugitwaro bengi ni twaheo roni gutiri andu nyendete ta atumia a Kenya ungithie muri mo diaspora mwikoma igua mutumia aku akwira good night I love you my dear no aguku igua mutumia akuria Ngai ni oikira mirango na ndica kana ni tukorwo kungu wakerigwa ni gura yaika ni matharau. Yes, pole sana Jeff, ni twacererwo tuma na murithi wa Naroko gakari gaitu gacemuka. Riu njuge murathimo haria othe mwaranga hakoima mandathi cai mukegurira. Ati kwa inoro ni ihe ciao. Mukajita kihi. Otoguo moigwa no kina tunengere pata kindu. Tuga ndungata ya nahuna no kweruruka ki. Irathimo. Aya gerau he father oikia kido ne mwakena kama kuga thiko ya na kiamenya ni agoro ne ndetie kairi tukundu kwega tatigo mwene ndore honoro ho wiki na nie mukiuria mutumia wakwa tokitaroga matoa matiko yo imali safi toka guana ni Ngai reke kweli nie ni ndoga magia bura father na mugi hada no juge yuke omurone areke he papa tatigo mwiraga warugamia bura etini tuga kene nini yinya ukona nima haya Garoya karibu sana kwa hiyo heshima karibu sana Garoya ono mutumia wakwa no mwana ule mukuru wa muthuri uyu mwakiona ni higa twamukona roho muru andu a Nairobi tugetie na hapa wetia no ile yako ndio tukugaithania nekera daka Garoya. So Garoya karibu sana ukuja usalimia watu ili niweze kuendelea. No gaithania hanini ugo ikawana orago na mari kia ugere haria oneya neona fine. Akire nie kai mwamaka twage ukarugeithie mundu ucio muriganite nake hai pai mwire hai ogeithie wega hai pai mwire hai okoro mundu ucio nye ana pesa mugeithie okoro ndari tigana nake geke mundu hana pesa. Father thank you nyambe gucokeria ngatho kihunjo giaku giothe kino kiambia ithu no turaigua twi barabara giothe kino kiuga uhoro wa tige kwanderera hau na Father gwetie ndauga Ngai na turorete kungi na ni turithie kuu Father no reuga Ngai ocio tutingikora
no Ngai nĩ mwega nĩ twakorerera. Thank you mũno Father. Ingĩruta bye mũmbunge gũkũ tondũ mũmbunge nĩwe twĩhokete. Nĩmwendete Kagombe? Nĩmũkendete? Kahũrĩre irũhĩ, kahũrĩre irũhĩ, kahũrĩre kĩuga kahũrĩre irũhĩ. Twageria. Yes, thank you Kagombe. Njĩrĩ gwĩkara njĩrũ wa Father. Nĩgetha mũgaruria Junior nĩ kũina nyinaga maine kana matikaine. Tuwega maine gũkũ mathiko-inĩ. Ciũrũ mũno. Father rĩ, nĩwona niĩ mũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno. Tuthiĩte mathiko mũgwanja. Rĩu actually ũmũthĩ twathiũrũrũka gũthiĩ na nĩ gũtonya kuma rĩu twoka tũhoreire nĩ ũndũ waku. Tũtirĩ handũ hangĩ tũrathiĩ. Ithuĩ kũndũ kũrĩkũ? Tũrĩria kũndũ kũrĩkũ? Na nĩgetha wĩtĩkie nĩ tuoka rĩ, nĩ ndoka na mũndũ wĩtagwo tũtũragio nĩ kwĩyũmia aha ndĩna twĩ hau rĩ twĩna mũndũ ũkaga anga nĩwe atĩ tũmũra Father uge nĩ niĩ Father tũhorere ndũke na makĩrĩkia ũguo rĩ twĩna mũndũ ũngĩ haha wĩtagwo ũraumire na ndege na guoko ũguo mũkũrinũ wĩho tindaga setagwo Karangũ. Kũndũ gũkũ nĩ gũke kana ti gũke? Rĩu kwĩyũmia ũka twĩyũmĩrie ndoro-inĩ ĩno. He mũndũ ngwenda kwarĩria ũcio mũthinĩkanie ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ ngwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gwĩterera opinioni ya arataga ĩka guoko tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Moya Meri tũtũragio nĩ kwĩyũmia ona ningĩ kwĩya hinya ĩno thĩ kwenda mũndũ moria nĩ mũndũ mũũgĩ Ngai amũrathime. Ũrĩa Sir James rũhĩrwo wega. Thank you mũtungatĩri. Rĩu Sir James gerera harĩa ũgeithie Father nĩguo kũrathiĩ. The House of Praise Father na tungatĩria mekuheshimiwa. Andũ arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ a Kristo ende. Mwathani Ngai arogocwo. Tũmũkumia Yesu Kristo. Yesu neno wakĩoroka. Njĩtagwo Regina wa Ngani wegwĩraga nĩ ũrarathimwo makĩendaga na matakwenda nginya moranie kanoe. Kwenda gũkwĩra atĩ andũ othe makwenda agĩra mũndũ mega. Kwahoteka nginya andũ a nyũmba yanyu. Ona nĩ amũciara nĩ igũkĩmakĩra mũno na makũmotha tene. Andũ morie ũyũ nĩwe andĩtake angatiwe andĩtake tũmũrakandua mbere. Haya, tũgĩthiĩ Father nĩ anjĩtĩkĩria hani tũkĩru yake nawe. Haya, tũgĩthiĩ gĩcigo kĩmwe. Makofi ya Regina. Ngai tukega. Leo niĩ ndikũina tondũ mathaa ti mega. Ndĩtiguo. Ciugo igĩrĩ. Oh, ciugo. Igĩrĩ. Tahũra moko ũguo. Ngenyine gaka kerũ. Hũra moko ũguo. Ora karuta na makoro. Okiuma Samaria ogethie Jerusalemu tware na atora geta ogethimage atokuma ye dimata
moko iguru ora karo hugo ora karo he ora karo he ada ye tiro bolu tiro ya ye ni to ora ka on de hugo ora karo he hugo hugo Señor Mungu ekaga. No ega kwina njira ruria rweru. Ire tiguo. Ndikae kanini ri ndawiri atiriri ndikae kanini toya moko iguru ugo. Toya moko iguru ugo. Ona mutaro no kina kiundu. Nibora kora mbere ndikae ndawire. Jehova we Ngai monene toine. Ngai monene. Ah Jehova. Ngai monene. Toya moko iguru ugo he mawe ko. Oya moko fiyo. Ate Jehova we Ngai monene toine. Ngai monene. Taina Jehova we Ngai monene. Mawe ko. Kia mwisho moko iguru. Ate Jehova ne toago na raya. Ne toago na raya. Jehova ne toago na raya. Mawe ko maku. Ona inywe. Wow, ndi mukeno muno gitondo. Ona ru rweru no ruthiro menyekanite fiu. Itu tiguo. Thank you. Kuhoya mheshimiwa. Na tondu kuria Naroko ni tura kuhoera kura. Chagite kia mubunge. Na no nginya ugathurwo. Ndi kiugo kiega. Kia mwisho nigetha njehere muthuri uyu witagwo ndagitari William Samoei Nĩithuĩ twamuthurire kana ti inyuĩ? Njĩrai nĩ inyuĩ mwamuthurire? Ũkai na hinya nĩ inyuĩ? Na kĩrĩa niĩ ndĩrakena nĩwe tondũ nĩacokagia magũrũ na thutha ona gwĩ kũũru agoka agakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya ti kwega no nĩguo gwĩka atĩa na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kũheaga mwĩhoko agakwĩra nĩguo kwagĩ na ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ona rĩu no gũkwagĩra mũina-inĩ ũmwĩre ona rĩu no gũkwagĩra ona mundu tarakwira mundu ucio no mwena uri ungi mwire ona riu no gukwagira kia mwisho nigetha ndikie ni kuraura ni mwe ni kuraura ni mwe kwina mbura hari uragira gatene ri metagwo ataramu marauga tiri uyu ri yuhunite mai okay so hau urageraga ri no hatuike hau urageraga wiciriti ni hega no kore tumai tunini ukore ni mutaro wona mundu urakuringiria handu hena mai ona kana ni ndenda kwa matatu mukanie no mwe ithui tutiguthie reke twetere mai mameke atia njariria imeke mai mameke atia mahwe tondu mutino uri uroka ni gukorwo inyui murathi hari he mai kuigereria ho ati nigetha we wonanie wi muru kana wina gikari kinene no tabaka andu itu tiga kureka mbura ino ni iraura na nĩ gũthĩ na mbere kura arĩa maĩ mahiũ rĩ nĩ merĩtwo thikũ ta ithatũ handũ haha ti hega wanyita andũ acio makĩaga gũthama rĩu mũthamaki Kagombe witũ nĩ araugire arĩa me hakuhĩ na rũĩ arĩa me handũ hena ituĩka ĩtĩkĩrai gwĩka atĩa kwehera so ndamũthaitha na kĩa mũico biũ angĩkorwo wakĩte hakuhĩ na rũĩ nĩ rũracokire kũrĩa rwarĩ so ekawegai thama were handu hariku ngai mũrathime nĩ mwendete mũno mũndũ no Kagombe no tũrathura miaka 10 Kagombe nĩ ndakuhoera kura so tukiuma ũguo ũnyone nĩ tondũ nĩ ndauga nĩ miaka 10 so Kagombe miaka 10 no Kagombe ũnyone thank you mũno ngai akũrathime father no go make sure atĩ mũthenya ũmwe nĩ ndagũtwara State House tondu muthuri uyu nyekite wega wikuona father wa Catholic ahoreire haria agatuika mweke kau twigangare muthuri uyu Kagombe nyabati gutwara State House na ni tondu ningumwethera uria guthi State House nawe ngari iyo maguta ukamihuria nake tondu nyakauma na kindu haria tugathii no gaturira gia kuria pero ya ni abanga wega mureiro wega mukenete
Father, thank you very much. Ninaona gutiri mundu taretekia Father itu ni mwega katiguo. Mundu mwega? Mundu mwega neke? Ndio mahatha mathire ku. Gukuri kuri andu eri gutakimenya ukwaritie nao. Me amarugame muonerera mutikaheane namba wihingici. Rugamai mahatha aria muri muhuru wega. Andu aya ni mari gathina Father. Andu aria ndimamenya. Ukai haha. Andu aya matikamahe namba aire tu aria mwe guku. Andu aya ndungimamenya Father. Na ndienda magwikie kindu. Yende mutio kwa kama dharaka kwa ndiendo kama ya kula neno ni yura ginyasha sema ginya wao na mwa haithia de mete yoke ginya 6 tarora ya kupiga muteno ndio maana kuringana hapa tweshire wa hoyo no ina tati ya rendi no ya hoiti na nyita azo karuteno doge mume mukoidani Yaani 11 na mshoke amone engineer unogi ungo mutware biara. Murega. Mwathani agocwo. Marito makwa njitagwo Moses Mudatu Wang'ang'a anyimite Nyandarua na turehete muthuri witagwo Mathai na ni gwakaja kama nyumba mako eria kwa njitagwo engineer Moses Mudatu Wang'ang'a. Asanteni na poleni kwa familia. Murega hwaini. Nani njitagwo Harold Bogo Wang'ang'a ni second tree national mukorogoga dakika 10 peke yake. Mathai da umenyire oka bypass okaroiro na marata witu muno na tumurehire mathiko. Poleni sana familia ni ndo abutikone baba wanyu. Asanteni. Aciari ao mena V8 maũndũ mo mahatha na nĩ tondũ nĩ mahatha gwakwa nĩkĩo ndĩrama best tondũ aya nĩ atongu acio mahatha makwa magatonga ĩti wega kũbanga wĩra na tiguo patron wa brotherhood ndamuona haha ũkaga nĩgetha onekere batha mbeca ũka ni mathoro manaigana waga igana ũrũgamĩte to mũhothera nĩ nyonire nĩ mũnini ũkacatima page Bono sponsor ahira 1 million kiroga magite kia bunge na Rock West oguo tuhugai undu wa kunyihiria tendo kwa father 50 na try father nĩ ũndũ wa kũmũteithia nĩguo ndiraugire hĩndĩ ĩngĩ bunda rĩrĩa ciorĩte rĩ mandĩko-inĩ rĩ werirwo atĩa tũtingĩthi kũu moko matheri nĩguo rorai father ũyũ mwega ũũ father nĩ kĩrĩ kwĩtirie ndũkari nĩ gũkũhenereria God is good all the time. Amen gucoka mwera niko cerero ronde good right bishop mathiko kuria keno nikoda madatengera guku onake Mathai murata wakwa akode patron wake ndahitagia muno uyo father nake mundu uria ndindikaga muno niko ceria 10,000 Mora manda kama gucererwo na uinuke na kindu kana tiguo kana mubiuga atia kana tiguo na patron ucio ari o hau patron ucio ari o hau amwaje oki wetha tumia ari akuru guku twethe muthenya tuke tumahe mirengeti na macuka na irio nigetha turathimwo turirikana ekegunda au ni sawa na muthenya ucio ni twakaribisha ngaro ya ni mwakena ni agatuhe kindu Sir James ni mutungatiri tondu mwitirwo etirwo ta mwini ndaconoka Sir James tondu urenda ngaro ya tuhurwo para uyu niwe yo kama mutungatiri tia kuigona ku nduma-ini ni uru muno wi sawa ni mutungatiri marutaga na Bishop JJ Gitahi twi hamwe ginya hau niwe wi rungu rwake ni Reverend Sir James ni sawa tuturaga niwe katia ni kwiyumia ni ndio ndono ndugikiuga gaikono wane ana the dicio inyothe mudehete ngai wa mweke atia inyothe muroka kamite guku muratunyitirire ngai wa mweke atia na akamutumira andu ona muto twi hamwe ginya hau tugikage undu ngai akamutumira andu mutoi kogu ni timu kenu muno takihikira ikuru kia mucio takihikira ikuru yake geto ya mole na data eno ngai moga mwetongo mundu thuro ne kuda girirata sistema kwa raini u mwaso kama kama mwetongo waitu madharau so father you are happy na kulia kenu pio I promise you nitugucera gwaku kanitha muthenya omwe ni hamwe na family yakwa na ndikaga arateria tatu papa sinyo kadehe thii njuke riu njikare thi itari na mucene muingi
horerete nyumba itothe toni ndikire mwana wa mucio guku ni mukuru ona mugundo ukiuna no kauna 50 by 100 Sama nginya hau nĩ bewe yataga kamere tumatigayaga kauna 50 by 100 nikatũthi igoti-inĩ nĩ katiba ya 2010 irauga mũndũ wothe eke atĩa no ngĩrĩ mũrathime ndigĩtindĩka na kĩarĩ yake nĩ sawa. So I'm happy, Father, thank you very much and God bless you. Nĩ njũĩ nĩ twakweteria nĩ twanjie kwehera hamwe na inyuĩ ũguo mwatinda mũgĩthaka. Nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa ona inyuĩ mũrĩ hia mũno nĩ wĩhia wanyu. Thank you, Father, very much and God bless you. Ithuĩ tũrĩ akenu rĩu niĩ ndĩ na maguta mangĩ Kagombe witũ Ngai nĩ arakwona nĩ ũraganwo mũno na nĩ hikanĩtie kwa mũmbunge. Ndĩ sawa na mumurore mutikamutindike muno mumuhe time ndamwira ringi na ndimwire andu anebu ndimwire andu agikari ndimwire guku gatundu andu aya magikora thirikari kaba kwaria matiakorire ki na matikona mbia ciao muhuko kana tiguo no iria turuta igoti ni ciracokanĩrio ciĩke atĩa rimwe ngiuga twikuria gatundu stadium na gagithie muno nginya KTN na ki ati mwana akiciarwo ni aheagwo time akurume ndũngĩthiĩ mũhete gĩtheri kana tiguo mwarega kũũmĩrĩria hanini tuone Ngai ũrĩa eka mũhoere mũthamaki wa bũrũri tondũ niĩ ndiĩ mũkĩgu nĩ hoyagĩra hutia kwothe ngahoera mũthamaki na ngahoera mũmbunge ũrĩa wĩho gwitũ Ngai ndagakue na ihenya no agĩthi no sawa nĩ ndagakue ngauga aki tondu ũngĩtia kĩrĩa wenda ũtuĩka no wĩke atĩa koguo ino agithie tarĩu na mbura ĩno nina Kagombe na ngoroia nĩ twathiĩ kuo nyinũke na gĩtĩ no nĩ tũgũte atũgitĩri 7 ndegere mano atĩ agacokera